Tarĩki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2023 nĩguo President William Ruto arugũririe waki wa barabara ya Aberdare gwa Kĩhara gũthiĩ Ndaragwa, tabarĩra ya kilomita 50 ĩrĩa yatanyĩtwo kũrĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 18 na kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.6. Thutha wa thirikari nene kũrekereria mbeca rĩu waki wa barabara ĩyo nĩ ũnyitithĩtio thing'a. Ica ikuhĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gitau agĩthũrima tabarĩra ĩyo. Arĩmi a Nyandarua for the first time nĩ maretĩĩra thirikari ya William Samoei Ruto nĩ tondũ ta rĩu bara ĩno ndũgamĩte haha ĩrarĩ bara thũku mũno, iria rĩao matirahotaga kumĩria, waru wao matirahotaga kumĩria especially rĩrĩa kwaura. Mwene kandarathi ĩyo nĩarĩkĩtie gwĩkĩra rami gĩcunjĩ kĩa barabara ĩyo na kwarahũra mwĩhoko wa mũingĩ ũrĩa ũtũire na mathĩna ma kumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ. Mathĩna marĩa tũronaga thĩinĩ wa bara ĩno nĩ mathĩna maingĩ mũno, ona tũrathiaga nginya rĩmwe tũtarĩ iratũ nĩ ũrĩa matoro mararĩ maingĩ, ngari ikahata, ona nduthi itiratũkuaga rĩrĩa bara ĩno ĩrarĩ thũku. Na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrarutirwo, na rĩu nĩ twanyita raini ya kumĩria indo citũ magetha ona maũndũ mangĩ maingĩ. Maugĩte marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ ona tabarĩra iria ingĩ ndigaru nĩ cikũrĩkio na ihenya, na oho makenda atongoria arĩa athure kũhũra ũteti hatarĩ kũhĩnga tabarĩra cia ũkũria, kuona nĩ matũngĩtwo nĩ ruo rũnene metereire gũkinyĩrwo nĩ barabara cia rami. Mũmbunge Faith Gitau augĩte barabara ĩyo yarĩka ona barabara ya Kwamika gũthiĩ Bethi na ya kuma Shamata gũtuĩkanĩria matũra ma Kaka nginya Kariamu onayo no ĩgũthondekwo, na akoria mwaho wa mũng'ethanĩro gũtiga ũteti ũtarĩ na kĩguni. Na twarĩkia barabara ĩno harĩa ĩregonyeire kũingĩra gwa Kĩhara nĩ gũcoka twambĩrĩrie ĩngĩ yume Hamika ĩthiĩ nginya Bethi. Ithuĩ tũrenda kũmera manegene matũrume, sisi tunafanya kazi na nĩ wĩra tũraruta, na wĩra nĩguo ũyũ, wĩra nĩ ũraria, ĩno nĩ rami. Ona tabarĩra cia ũtambia wa thitima no cirathiĩ na mbere kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa ica ikuhĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Mbũgua na mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira merĩga gũthũrima tabarĩra cia kĩbĩbĩri na kwĩranĩra kũrĩkio gwa tabarĩra iria citakinyanĩirio Nyandarua. Na mwĩtĩkie kana mũrege, mweri ũyũ wa ĩrĩ ndũgũthi mũtonete kĩ contractor kwa matu ĩno tindĩke ĩtindĩke nginya mũtongoria wa bũrũri maũndũ megiĩ thitima nĩ inyuĩ mũramĩtũmire, nĩ inyuĩ mũramĩtũmire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.